Gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga arutite watho uyu hindi iria egwikiraga kirore watho wa njohi wa kaunti ya Nyeri. Kahiga oho ni athite bodi ya kaunti ya Nyeri aria maheanaga marua ma biacara cia njohi matige nginya riria thirikari ya kaunti igathurima biacara ici na kinyi. Na ta gavana ngwenda kuga that is an executive order na ni kurumirirwo. Kwoguo we wakorwo ri muruti wa wira wa kaunti ya Nyeri na ni uradia njohi leu wambe umenye wethe biacara ingi na ungiendia stock weyo nikio ndakuhe thiku mugwanja no uhingure duka ya kwendagia irio cia ng'ombe. Kuringana na watho uyu kwambiriria umuthi mundu uria urinyitikanaga na njohi itari njega kaunti-ini ya Nyeri arehithukagirwo akanyitwo na akahurwo faini ya ciringi milioni 10. Na wabici ya munene wa thitango wabici ya DPP no nginya uhoro wa andu kunyitagwo kinyio igoti-ini kiroko hwaini mundu ni arekereirio ni turona undu ucio ni urahotomia bara itu iguru ria dawa na njohi na kungikigia na maundu marenda amendment no maguka kuri assembly na ni tugwika na ni tuguthie to involve public to ni ndondogia twike kindu public participation. Oho atongoria a thirikari nene na atongoria a kiuteti ni meranĩire kunyitanĩra na thirikari ya county niguo gutigirira njohi ni ahukio kaima na Nyeri. We have been able to close more than 700 haruko outlets within our county zile ambazo siko karibu na our institutions. Uhurani wa njohi njũru bũrũri-inĩ ni ũhũrĩtwo njeki nĩ mbunge ya gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro IALA. Ambunge makĩranĩra gũthondeka watho ũrĩa ũrĩroraga wendia wa ndawa cia gũthondeka njohi mabũrũri-inĩ maya. Ithuĩ tũrĩ mbunge ya irathĩro, ithuĩ nĩ tũratuka mawatho marĩa magũtigĩrĩra atĩ indo icio njũru ingĩkorwo ikiuma mabũrũri marĩa mangĩ itigũkorwo ikĩhĩtũkĩra East Africa. Na madawa ya kulevya ndo namna ya kuweza kunusuru kizazi kijacho. Hatuna namna kwa sababu sisi tukiondoka afu tunaacha watu regerege. Sasa hizi nchi ataendesha nani? Uhurani wa njohi nganania makiria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya ukoretwo ukihurwo njeki nĩ mbunge cia county iria ithiĩte na mbere gũthondeka mawatho ma kũhũrana na kĩng'ũki gĩkĩ kĩa njohi njũru. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Maina wa Macharia.